MCAs mirongo ni guthurwo mathuretwo no 13 ni akwamurwo othe mehitithio ta atongoria a Kirinyaga na Jumbe a kaunti yo. Thutha wao kuoya mehitwa ni meranire kuruta wira na kinyi niguo gutigirira ni marehe uthii wa na mbere matũra-inĩ. And that I shall do right all manner of things. Do swear solemnly affirm that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Thutha ucio MCAs acio maingira mathanduku-inĩ guthura speaker wa mbunge yo. Kĩhĩtahĩtano kĩnene kiuma gatagatĩ ka wakiri David Wachira Githanda na ũrĩa ũrarĩ minister wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Mũrĩmi Mũrage. Wakiri Wachira no hiukirie gĩturwa kĩu na eranĩra atĩ nĩ kunyitanĩra na MCAs a mbunge ya Kirinyaga ikinya gwa ikinya nĩguo gũkũria Kirinyaga. It is worth noting that though we serve under the legislative arm of the county government of Kirinyaga, we and our counterpart in the county executive comprise of the county government of Kirinyaga. However, oversight of the implementation and execution of legislation and the budget by the county executive will be an integral role. Wachira athurirwo na kura 24 nake Mũrĩmi athurwo na kura 4. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.